KCSE. No mbere ya ũguo, reke nyambe ngũtware nginya kũrĩa Lee Funeral Home, kana mũciĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa kũrĩa kwa, kwa kũrĩa Lee, na nĩkuo ũrona mbica icio cia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Kũu nĩkuo mwĩrĩ wa mũtigairĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, Mwai Kibaki, ũrĩ, na nĩkuo nĩwona kwĩna ũgitĩri mũnene mũno ũgacĩrithĩtio. Mwĩrĩ ũcio ũgũcoka ũrutwo kũu, ũrehwo na njĩra na barabara, ũrehwo nginya kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, kũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Na thutha wa kwamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta, ũigwo handũ Akenya megũkorwo makĩona. Reke tuone nakuo mwena wa mbunge ya bũrũri, kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũretanywo gũkorwo ũgĩtwarwo. Reke tuone nakuo gũkorwo kũhana atĩa. Ikunda kuonia mbica cia mbere nĩ cia kũrĩa mwena wa Lee Funeral, na icio ingĩ rĩu ũrakĩona thaa ici nĩ mbica cia kũndũ gũgwĩtwo mbunge, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na njĩra ĩgwete. Koguo ndũgagĩikare haraya, tũgũkorwo tũkũmenyithia icio. Na ririkana, andĩki aitũ a mohoro me kũu kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha matũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ ũrahĩtũkire, kĩa 2021, marĩa mararekereirio nĩ Minister wa gĩthomo George Magoha, arutwo 145,000 nĩo tu marakinyirie point cia gũthiĩ university. Arĩa mararĩ na C minus gũcoka na thĩ nĩ arutwo 595,000. Magoha aroria aciari matigatirike ciana iria itanahĩtũka, amu nĩ megũthomera kothi cia moko na iria iranyitwo mbaru na njĩra nene nĩ thirikari. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbui arĩ na ũhoro ũcio makĩria. O rĩrĩ arutwo 1,138 marakũngũyagĩra nĩ kũnyita A kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, arutwo 145,000 ao makĩnyita C plus gũthiĩ na igũrũ. Gatagatĩ ka arutwo 831,000 arĩa mekire kĩgeranio kĩu, 325,000 makĩnyita C minus gũthiĩ igũrũ, 187,000 ao makĩnyita D minus, nao 46,000 makĩnyita E. Namba ya arĩa mararĩ na E ĩkĩongerereka maita merĩ kuma arutwo 20,000 kuma mwaka wa 2020. Na kuona arutwo arĩa maranyitĩte C minus gũthiĩ na thĩ nĩo mararĩ aingĩ, makĩrũgamĩra arutwo 595,000 thĩinĩ wa arutwo othe 831,000 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE. Ndereti ya bata wa kũiyũkia kothi cia moko ĩgĩtumũka, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Uhuru Kenyatta e mũcemanio-inĩ wa arutani anene me gĩcũa-inĩ kũria arutwo mekĩrĩre kothi cia moko. Kwa sababu kwa muda mrefu tumefunza watoto yetu ya kwamba kufanya kazi na mikono ni kama ni kitu kibaya. Twataka watoto wetu wajue ya kwamba ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki na kipawa cha kuwa welder mzuri, kukuwa plumber mzuri, kukuwa mkulima mzuri, all these are much needed efforts and services that a country that is developing requires. Kũringana na minista wa gĩthomo, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgathĩka mũthingi wa gũthomithia arutwo bata wa kothi cia moko kũhĩtũkĩra mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Can we deliver this for our children? If we want blessings for our children, can we serve other people's children? Are we together here? Tiramakania onokorwo ũrĩ wa A kana ũrĩ wa D. Kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ we ũracindana nawe mwenyewe, na ũmenyage atĩ future yaku ndĩkadeterminwo nĩ kĩrĩa ũgĩte rĩu, ĩkadeterminwo nĩ maũndũ marĩa ũgakorwo ũgĩka. Mũrutwo wothe wĩna C minus gũthiĩ igũrũ no athomithio nĩ thirikari kothi o yothe ya moko, na o mwaka wa kĩgĩna wa thirikari nĩ ĩigaga keheri kĩgĩna gĩa gũthomithia arutwo kothi cia moko, ĩta njĩra ĩmwe ya kũrũmbũiya na kũgucĩrĩria arutwo maiyũkie kothi cia moko. Tunaelewana wenzangu? So sio kusema tu ati ni hiyo. It is your responsibility to help our children eke out what is best in them, because God has given each and every one of us a gift. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Muno Njenga wa Wambui. Reke ngũcokie kũrĩa Lee Funeral, kũrĩa mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki ũrĩ, na nĩkuo ũraharĩrĩrio nĩgetha ũcoke ũrutwo mwena ũcio, twarwo nginya cikaro-inĩ cia mbunge. Mbica ici nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe na ũraciamũkĩra kuma kũu mwena ũcio wa Lee Funeral. Ririkana, mwĩrĩ ũyũ ũgũcoka ona warutwo, kana mwĩrĩ ũyũ warutwo gũkũ, ũgũka na njĩra ya barabara kana ngari ĩno ũrona, ĩũrehe nginya cikaro-inĩ cia mbunge, kũrĩa thutha wa gũkinya cikaro-inĩ cia mbunge ũkwamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Thutha ũcio a Kenya makorwo na, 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 na kanya ga gũtĩa kana kũheana gĩtĩo kĩa mũico. kuri president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Ririkana tuikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tũgũkũrehera igongona rĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa ithuĩ tũhotaga gũkũ Inooro TV. Koguo ndũgaikare haraya, tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Toguo ndagũcokerera rĩngĩ nĩ atĩ nĩ mwĩrĩ ũraharĩrĩrio nĩgetha ũkuona ngari ĩno ũrona ũrehwo nginya kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa Kenya megũkorwo na kanya ga kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki, ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa Jumamothi kũrĩa kwao mwena wa Othaya. Kono hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Lee Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ ũraharĩrĩrio nĩgetha wĩkĩrwo ngari-inĩ na ũrehwo kũrĩa cikaro cia mbunge. Toguo ndakwĩra na kwamũkĩra kana nĩgetha kwamũkĩra nĩgetha akenya magĩe na kanya ga kũheana gĩtĩo, ũgũkorwo arĩ President Uhuru Kenyatta na mũtumia wake First Lady nĩo megũtongoria bũrũri igongona-inĩ rĩu rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ iria cigũkorwo ciũkĩte, mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa oke. Nĩririkana no tũrĩ na andĩkĩtwo mohoro kũndũ gũtiganĩte na makĩria nginya cikaro-inĩ icio cia mbunge, na tũkorwo tũgĩgũtwara kuo nĩgetha tũkũmenyithie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na hau niho tukwamba gutiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri. Uguo ni kuga mohoro mangi nona cihanda thaa 3, no ririkana tũngĩra tũgĩkũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo mũthĩ mohoro kana mũtaratara kana kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũkuona mũtaratara witũ wa mohoro makĩria ma mathaa ma mũthenya nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjio na tũgakũrehera o ũndũ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa watũkinyĩra. Reke nyambe njarahũre andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ ndona aranjĩra woi ngeithirie twana twakwa kana gakwa gegwĩtwo kana gakwa gegwĩtwo wa mageithia nĩ megũkena. Hena kana karetwo Sheldon, nĩ kwĩharĩria mareharĩria gũthiĩ. Sheldon arathiĩ grade 2 na Jaden arathiĩ PP1. Ũcio nĩ andũ megwĩtwo, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũrwe wa Mũgo arathira wĩ twana twake kamwe gegwĩtwo Sheldon gagĩthiĩ grade 2 na Jaden gagĩthiĩ PP1. Asante sana. Na twana tũrĩa tũrĩa tũracoka thukuru wiki ĩno tũkamwĩra mwathiĩ mũcithome wega na mũrohĩtũka, mũtuĩke a kũhĩtũka. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gĩthenya wa Kamune ndakuona magi wa Gĩthumu ngeithĩka mũno na ngwĩraga hau Gĩthumu wakinya hau ũguo gĩkoe kana ĩhĩngoe ũngethire mũthuri ũgwĩtwo Mauso. Haya, Joe Modi andũ kĩgeithĩke mũno na ũraiga hurũka ũhoro former president Emilio Stanley Mwai Kibaki, wega waku ndũrĩ hĩndĩ ũkariganĩra. Mũndũ ũgwĩtwo T Jenkins wakwa Ben gĩtagwo wa Mwanya ndakuona ũranjĩra ũratwĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Meru, geithĩka mũno wĩ Meru. Mũngai wa Kĩroko geithĩka mũno wĩ Matangi kũrĩa Mũrera, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina Mwaso na mũndũ ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu ũranjĩra twĩ hamwe mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Dondo andũ wa Mũrũko naye geithĩka mũno, nĩ ndakena nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimu Macharia wa gĩcagi-inĩ Kandara geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kajoni, Kajoni nĩ mũini, Kajoni nĩ mũini wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo na Nyuki na ũranjĩra ngeithie Kamau, na nĩ ndĩrenda kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũtigĩtwo nĩ njamba nene mũno mũno mũno, mũndũ ũcio ũgwĩtwo President Mwai wa Kibaki. Charles Mũrĩithi wa Elohim na ndũkĩgeithĩkĩre hau. Mũndũ ũgwĩtwo Jeanette na ndũkĩgeithĩkie no geithie Ethan na mwĩre sasa time ya kurudi shule imefika. MC Gacohe between ũranjĩra he hardware ĩtagwo Manu, ĩtagwo Manu hardware kũrĩa Kĩrwara, na acio matirĩ maga kwĩrorera Inooro TV. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo geithĩka mũno na Buda Gĩtaũ ona geithĩkĩra hau. Reke njoe kanya gaka nengere Kamau nĩgetha nake ageithie andũ maigana ũna nĩgetha twĩharĩrie gũthiĩ ngathĩti-inĩ. Na ona tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ no ũraririkania Kamau andũ atĩ kwĩna igongona rĩu rĩa kũhe gĩtĩo mwĩrĩ wa mũtigairĩ president ndwarĩ kuo Friday, ũndũ ũcio watũkorire twĩ gũkũ na tũgĩgĩtindĩka o harĩa twakĩhotire, na warĩ ũhoro wanyitire kana bũrũri wanyitirwo na kĩeha kĩnene mũno. President Mwai wa Kibaki agĩtangathwo nĩ President Uhuru Kenyatta atĩ nĩ ahuruka, nĩ ahuruke ũhoro, nĩ njamba ya bũrũri ũrendetwo nĩ andũ aingĩ. Na ndũmĩrĩri icio nĩ ndĩrona cigĩũka kwa ũingĩ mũno cia andũ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya ũhoro ũcio wa gĩkuũ kĩa President Mwai wa Kibaki. Ta mũndũ ũgwĩtwo ta mũndũ wĩ haha wĩtagwo Charles Wagas kuma kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a arauga twendane ta gĩkwa na mũkũngũgũ na tũheane itĩo icio. Ona kuma kũrĩa Eldoret nĩ ndona mũndũ wĩtagwo MC Majipia ndarĩ na ũru kũrĩa Huruma Ward, noguo aroiga andũ a biacara kũrĩa Nyamakĩma matongoretio nĩ Nyokabi wa Easter ona no maracakaya gĩkuũ gĩa President Mwai wa Kibaki. Ona he andũ ndĩrathire kanitha-inĩ wa PCA wa Mũhĩto harĩa Kĩahũngũĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo David Mamboi. Ndĩrakora kũu nao nĩ maraigire matongoretio nĩ athuri a kanitha kũu rĩ, elders mararũgamire second 30 cia gũtĩĩa President Mwai wa Kibaki. Ũmenye nĩ wa kwao, ĩyo nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, na andũ acio a PCA mwena ũcio wa PCA wa Mũhĩto kũrĩa mwena wa Kĩahũngũ geithĩkai inyuothe kĩmũrutio hatarĩ gũcagũra. Ona mbica icio ũrona mwĩroreri thĩinĩ wa TV yaku nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe, na angĩkorwo nĩ ndĩũranyitanĩra na ithuĩ nĩ atĩ ngari ĩrĩa ũrona mwena waku wa ũrĩo mwena ũcio wa Lee Funeral nĩ kuga atĩ ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ĩgũkua mwĩrĩ wa mũtigairĩ ĩũrehe nginya cikaro-inĩ cia mbunge. Na wona gwakinywo gũkũ mbunge-inĩ a Kenya nĩ megũkorwo kana mwĩrĩ ũcio nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta, thutha ũcio gũcoke gũkorwo na ihinda rĩa a Kenya aikĩro itiganĩte makĩheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ president ũcio wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa Wanĩrĩirwo gũkua gwake mũthenya wa gatano nĩ President Uhuru Kenyatta, na thĩinĩ wa kiumia kĩmwe nĩ egũkorwo agĩthikwo kũrĩa kwao kũndũ gwĩtagwo Ũthaya. Kũu tuona Wambui wa Macharia agĩtwĩra nĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyange. Twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ.